Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Nae jinga kĩoria ũkamo. Nĩ ngatho ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria na ngĩhoka atĩ we wĩ thayũ thayũ wa mwathani. O rĩrĩ tũgĩthiĩte gũkũrehera mohoro maya kuma nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria nĩ atĩ rĩu ũrĩa nĩ mũtumia kana tũkiuge nĩ side chick wa mũndũ ũgwĩtwo mũini ũgwĩtwo Samido, mũini ngũthi ngũthi andũ aingĩ makoretwo mamĩendete nyĩmbo ciake, nĩ akoretwo na haro nene kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ngari atĩ Karen nĩ akorete agĩcokanĩria ciugo ndũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Sugar Shabi. We ũtoĩ Sugar Shabi, Sugar Shabi nĩ mũtumia o ũrĩa oĩkaine nĩ ũndũ wa kwendia nyamũ ici cia gwĩkeneria kana cia gwĩkenia. Tũrarĩrĩria madildo na manyamũ mangĩ ta macio. Sugar Shabi onake nĩ onekanire agĩteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Samido nĩgetha gũkorwo akĩgũtha show gũkũ thĩinĩ wa Kenya, ona ningĩ nja wa thĩ wa Kenya kana nja wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na rĩu ĩ Karen nĩ ekorete agĩcokanĩrĩria ciugo ndũrũ na Sugar Shabi thutha wa Sue kũmwĩra araiguaga rĩtwa rĩake akahahũka. Oho Karen nĩ erĩkĩte nĩerĩte Sue ndagakinye ndagakinyĩte ndakinyĩte gĩkĩro kĩa kwaria nake, akĩmwĩra cokora na kũmwĩra visa ya US ndĩgatũme ecirie me kĩrathi kĩmwe. Nĩ atĩ rĩu Karen nĩ akorete agĩcokana na Sugar Shabi akĩmwĩraga atĩ visa ĩrĩa akorirwo amĩona kana ĩrĩa akorirwo ona ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa US kũrĩa akĩonekanaga akĩendia nyamũ ici ciake cia gwĩkeneria, tũrakĩrĩria maũndũ ma dildo na ici ingĩ cia arũme, na rĩu nĩ akiugĩte itigagĩtũme magĩkorwo magũkorwo magĩcokanĩria ciugo nditũ. Na rĩu ngorwo ngĩgũthomera kati ya majibizano kana kati ya gũcokanĩria ciugo kũrarĩ haha nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu nĩ arokire arakiuga atĩrĩrĩ, hehehehe, ati sasa umejipanga ukuje unitusi na hiyo Kikuyu inakaribia Kiswahili na Kizungu. Mimi hakuna kitu sitajionea. American visa imechocha machokoraa sana huku nje. Ati sasa wewe ni mtu wa kuniaddress, na ungekuwa Kenya ungekuwa unawauzia 50 bob ushago. Haya, endelea ndũkũrio. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũkĩte agacokereria mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Triza Y9, nĩ mũndũ ũĩkaine mũno thĩinĩ wa comment section cia post nyingĩ cia Gĩkũyũ. Na rĩu Triza Y9 nĩ okĩte agakiuga atĩrĩrĩ, tell her wewe si class yake, akileta upuzi tuko hapa thegere ĩyo. Nĩ akoretwo magĩtetera mũndũ ũgwĩtwo nĩ makoretwo magĩtetera mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu, ũrĩa ũkĩririkanio wega ihinda rĩrĩ nĩ akoretwo na kahinda kanene mũno thutha wa maũndũ marĩa marakĩhanĩkire. Ũkĩririkanio wega o ndeto ĩyo nĩ ĩkĩnyitanĩte na ndeto ĩrĩa ya mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu, ũrĩa agĩthiĩte kũrĩa mwena wa UK kana US, kũrĩa agĩthiĩte gũikara kwa Bani Saroni. Na rĩu ũkĩririkanio haro ya mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu na mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu ndĩrĩ yathira. Ũkĩririkane Eddie Nderitu nĩ the good wife wa Samido, na maũndũ maya mothe nĩ magĩcokereirie kuona atĩ ona Karen Nyamu nĩ agĩtanjire kana nĩ akoretwo agĩtanja hivi karibuni, nĩ agakiuga atĩ ye nĩ wakene mũno macokanĩrĩire ta family ĩmwe. Ndiũĩ we mwĩroreri ũgũkiuga atĩa kugana na ndeto ĩno ya Sugar Shabi kũgiana na mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu. Njĩra thĩinĩ wa comment section, tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.